Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete ya Ndurumeni, na ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na gavana wa Kiambu Dr. James Nyoro. Gavana, karibu sana. Ah, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Ĩĩ. Na tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ uma na kĩeha mũno kũrĩ aikari a Kĩambaa na aikari a Kiambu thutha wa kũrwo nĩ MP witũ kana mũmemba wa Kiambu Paul Koinange. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũheane message yaku ya gũcakaya na ningĩ ũtwĩre kũrĩa mũrarũa na mbara ĩno ya COVID-19. Ah, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa Mungu ũroiga. Tũkĩrire na mũthenya mũritũ mũno tũkĩmenyithio gwĩtwo kwa Mheshimiwa Paul Koinange, MP wa Kiambaa. Harĩ mũndũ ta niĩ na generally andũ aingĩ a Kiambu, nĩ ihũra inene mũno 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 nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ Mheshimiwa Paul Koinange. Niĩ nĩ mũndũ njũĩ mũno ona tũtanaingĩra ũteti-inĩ 2013. Nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũno mwena-inĩ wa South Sudan, na rĩrĩa ndarĩ nja nĩ ndakoragwo ndĩ na interest cia kuona South Sudan yaheo independence ũrĩa yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa character yake nĩ athondekire arata aingĩ mũno. Koguo nĩ ndĩmũmenyete kahinda kanene mũno, na rĩrĩa tũragĩcokire kũingĩra ũteti-inĩ, Paul nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na Kĩambaa. Kĩambaa akahota kũmĩnyitithania, akahota kũrehe ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka maũndũ mamwe Paul marĩa ararũmagĩrĩra matinakorwo makinyanĩire. Kwĩna ũhoro wa barabara aratũraga arũmagĩrĩra, na barabara icio ona rĩrĩa twĩrĩga mũcemanio nake mweri 28 mweri wa 2, nĩ twaririe ũhoro wa barabara icio, barabara cia Gaciĩ, cia Kĩhara, gũthiĩ Gathanga, gũka Karũri. Nĩ ũndũ atindĩkanĩte naguo mũno. Na ũhoro-inĩ wa security, nĩ ũĩ area ĩyo ya Banana na Karũri nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma security. Ũhoro wa maĩ, he damu ĩho aratũraga amĩtindĩkana nayo. Koguo andũ a Kĩambaa magakorwo nĩ marambĩrĩirie kuona ũtongoria mwega wa Paul, na nĩ mehereirwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Koguo handũ hakwa, ha bamĩrĩ yakwa na andũ othe a Kiambu, nĩ tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ bamĩrĩ ya Paul, tũmere meyũmĩrĩrie na tũmahoere Ngai amahe hinya nĩgetha magĩe na hinya wa kũmĩrĩria. No njuge atĩ ngwĩciria andũ nĩ monire members a kamĩtĩ ya security makĩaria nginya makambĩrĩria makagwo makambĩrĩria kũrĩra, tondũ Paul nĩ athurirwo na nĩwe warĩ chairman wa mbere gũthurwo nĩ president rĩrĩa mathire Senate, I mean, State House hĩndĩ ya mbere mathurwo oro ũguo, agĩthurwo chairman wa security. Wĩra ũrĩa Paul ararutĩte, erutĩire mũno, tondũ ona andũ mareciragia ta Paul arĩ kwandĩkwo full time handũ ha gũkorwo e chairman, nĩ ũndũ nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa gũkoretwo kwĩna insecurity. Hĩndĩ ya Al-Shabaab, nĩ ũraririkana, agakorwo agĩthiĩ Lamu, agakorwo agĩthiĩ ona Rift Valley kũrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna, na agakorwo arĩrĩirie security forces. Koguo ona mwena-inĩ wa ũgitĩri nĩ twehererwo nĩ mũndũ ũrarutaga wĩra erutĩire. Na Paul thĩinĩ wa mĩtugo yake ndararĩ na discrimination, mũndũ mũnyinyi, mũnene, mũraya, mũkuhĩ, othe Paul nĩ arahotete kũmaiganania. Ũngĩaria na andũ a security, internal security na ona thigari ciothe, nĩ megũkwĩra nĩ mehererwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩkĩo kuona ũngĩona andũ members a National Assembly makĩ break, nĩ megũkwĩra nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Paul nĩ ararĩ mũndũ ũranyitĩte president mũno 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 thĩinĩ wa mĩbango-inĩ yake, tondũ ona mbere nĩ ũkuona atĩ rĩrĩa ona kahinda karĩa kũrarĩ na atĩ ti members a assembly aingĩ a Kiambu mara support president, Paul ndarĩ akorwo eherete hau. Ona kahinda karĩa kũrokire handshake, Paul arĩ wa mbere gũkorwo akiuga Handshake nĩ ya kũnyitithania bũrũri ũyũ. Na Paul agathiĩ kũndũ ta Siaya, agaikaraga, ngamũhũragĩra thimũ akanjĩra arĩ o Siaya kĩndũ ta ciumia 2. No no niĩ mheshimiwa Karuma akĩ break nĩ ũndũ wa relationship ĩrĩa mararĩ nayo. Rĩrĩa handshake ĩrathire ĩratuĩka BBI, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkwambĩrĩria gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ. Na nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ macio mothe megiĩ BBI, no mbere yo Ngwenda gũkwĩra ũrĩa aranyitĩte ũhoro ũcio, akaũnyita so much atĩ arawaragia ena conviction, na ĩyo nĩ kuonania support ya His Excellency the President. Ũrĩa gũkũiguithia ũrĩa the kind of a character that Paul Koinange ararĩ, na kwoguo kũrĩ ithuĩ andũ a Kiambu, kũrĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya, kũrĩ bũrũri ũyũ, nĩ tweherwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ũhũrĩte andũ aingĩ, na nĩ ndĩrona nĩ tũkũũhota. We ta gavana wa Kiambu, nĩ maũndũ marĩkũ ũreka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahukia mũrimũ ũyũ kaimana na nĩ twateithĩrĩria aikari a Kiambu gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ ũtigũkorwo ũgĩtũrema? Reke twambe tuge atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo nĩ mũrimũ ũtarakĩmenyekana, no nĩ ũkoretwo ũgĩtũthakĩra karata, tondũ korwo wave ĩno twĩnayo no yũkĩte na kũhũra andũ na gũkomia andũ thibitarĩ na kũraga, korwo nĩyo yarĩ wave ya mbere, ngwĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũngĩathomire, na ĩgĩũka wave ya kerĩ na rĩu ĩno ya gatatũ nĩ tũngĩrakorirwo tũthomete. Unfortunately, twambĩrĩirie kĩgerio kĩrĩa kĩarĩ kĩhũthũ. Wave ya mbere ĩgĩũka, ona andũ makiuga atĩ after all ti ũndũ mũnene, o kwĩrwo nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe na ũgathimwo temperature, ũgacoka ũgeka isolation, ũgacoka ũkainũka. Wave ya kerĩ ĩgĩtũkora ningĩ tũkiuga andũ a Italy na arĩa tuonaga Brazil makĩgwa tarĩ mahĩtia marĩ namo. Koguo nĩ ũtũthakĩire karata, no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ mĩharĩrie ĩrĩa counties ciekire kuma o rĩrĩa, tondũ nĩ tuge ministry ya health nĩ yarutire wĩra mũnene mũno na His Excellency the President gũkorwo agĩka summit na governors, na tukĩrwo tũkorwo twĩ prepared. Na rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa twekire, twambĩrĩirie gwĩciria, tondũ nĩ twarĩ na andũ matũtaraga, twaragia nao, nĩ kũrĩ andũ twaragia nao, arata aitũ Germany, Kenyans arĩa makoragwo me kũrĩa Boston, arĩa makoragwo me UK, na makĩambia gũtwĩra atĩ ndawa ĩrĩa nene mũno ya mũrimũ ũyũ nĩ oxygen, na mbeca iria twarĩ nacio twathire tũgĩkĩra mĩtũngi ĩrĩa mĩnene ya oxygen thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Na ngakwĩra atĩ tũgĩcoka tũkĩ dedicate unit thibitarĩ ĩmwe ĩkorwo ĩ COVID center, kũrĩa twekĩrire indo ciothe, nginya oxygen icio, nginya kila kitu. Koguo mĩbango ya kwĩharĩria nĩ tweharĩrio phase 1, na rĩu no ngwĩre mĩharĩrie ĩyo nĩyo tũteithĩtie ũmũthĩ, tondũ ta rĩu ingĩkwĩra ũmũthĩ tuma na patient 78, 78. Kiambu? Thĩinĩ wa COVID center kũrĩa Tigoni. Kwĩna angĩ, kwĩna 90 Thika arĩa me isolation, arĩa matarĩ maratuĩka tested, metereire test nĩgetha makorwo me positive matwarwo Tigoni. No ngakwĩra andũ acio 78, tondũ average ya admission nĩ patient 10, na ithuĩ luckily enough average ya discharge nĩ patient ta anana. Koguo nĩ tũra release patient anana, no nĩ tũra admit every day patient 10. No aucio 78, patient 75 maraheo oxygen. Ũguo nĩ kuonania atĩ korwo tũtiarĩ na mũbango wa gwĩkĩra bulk oxygen, andũ acio nĩ gũthumbũka mangĩrathumbũka. Koguo ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũrimũ ũyũ ũhana, nĩ ũhoro wa mbere ya andũ gũkorwo meharĩirie. Of course, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno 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 kũgirĩrĩria iria ciĩtagwo COVID-19 protocols ici cia kwĩra andũ atĩ rekei tũtige gũthiĩ kũndũ crowded. Nĩ tũronire andũ gũkorwo magĩthiĩ crowded, kwanja magĩthiĩ political meetings. Nĩ tũronire maũndũ mau mamwe nĩmo maratũhũra, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gũ sanitize, ũhoro wa andũ gũikara mĩciĩ angĩkorwo to mũhaka ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ. Ũhoro ũcio wa kũgirĩrĩria nĩ mũnene mũno, na nĩguo rĩu tũrambĩrĩria gwĩkĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ningĩ nĩ wonanĩtie atĩ ndũrĩ na mũndũ ona ũmwe ũra discriminate, tondũ recently tũrona Ũragutha andũ arĩa makoretwo me middle class na arĩa upper class, no ti kuga atĩ ndũragutha andũ aya angĩ. Na hau wagweta, gavana, ha oxygen, CS Mutahi nĩ araugĩte gũtirĩ na oxygen thibitarĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi no wĩre andũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ Kiambu ĩna oxygen njiganu? CS ndanoiga atĩ gũtirĩ na oxygen thĩinĩ wa thibitarĩ. Nĩ nyihu, na nĩ Aroigire arahũthĩra. Aroigire stock. Nĩ nĩ ĩranyiha. Gwĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo stock. Stock itũ, strategic stock ĩkoragwo ya kiumia kĩmwe, no rĩu nĩ ĩthirĩte, nĩ nyihĩte, ĩgakorwo ya thikũ 3. Na aroiga atĩ ona industries ta kwa mahũa na kũrĩa kũngĩ nĩ mekũtiga kwamba gũcoka kũhũthĩra oxygen nĩgetha ĩkorwo ĩ mathibitarĩ-inĩ. Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ thibitarĩ ta Tigoni, ĩyo COVID center itũ, mbere biũ tũrakoragwo tũkĩhũthĩra kĩmũtũngi kĩu kĩmwe kiumia kĩmwe, na mweri ũmwe tũkahũthĩra kĩndũ ta ciringi 500,000. Ũmũthĩ o thikũ 2 no mũhaka tũiyũrie mũtũngi ũcio, na twĩna arrangement na BOC that every other day nĩ megũtwĩkĩrĩra oxygen, tondũ no imagine andũ 75 kũngĩaga oxygen ũrĩa kũngĩthiĩ. Over and above that, ũcio nĩ mũtũngi ũrĩa mũnene. Twĩna storage ya mĩtũngi ĩngĩ ĩrĩa mĩnyinyi, atĩ ĩrĩa ĩngĩthiĩ ĩkorwo nĩ ĩracoka thĩ, nĩ tũgũcoka kũ resort kũrĩ ĩno ĩngĩ. No agreement itũ na BOC nĩ atĩ nĩ tũkũ oxygen COVID center itũ na kũrĩa kũngĩ gũkũ every 2 days, gũkũ kũngĩ nĩ every 4 days. Koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ andũ a Kiambu andũ a matiagĩrĩirwo- Kiambu matiagĩrĩirwo nĩ kũmaka. No oxygen ĩthirire Kenya, no as long as na nĩ twĩkĩrĩte mbeca enough. Mbere nĩ ndakwĩra Tigoni tũrahũthagĩra 500,000 kiumia kĩmwe, rĩu tũrahũthĩra ciringi 2,000 every week, every week 500,000 times 4 every week nĩ ũndũ wa oxygen. Koguo andũ matigakorwo mena any worry. Ithuĩ twĩ prepared, no ũrĩa tũngĩka nĩ kũhoya andũ atĩ tũtikwenda gũkorwo atĩ twĩna andũ aingĩ. Twĩna facility ĩngĩ thĩinĩ wa Wangigĩ ĩna 200 bed capacity na ĩna oxygen, koguo tũngĩkorwo nĩ tũkũiyũria andũ Tigoni. Tigoni, nĩ mekũhota gũthiĩ gũkũ kũngĩ, no tũrahoya matikaiyũre nginya Tigoni. Kũheana kwa njanjo ya COVID kana vaccine nĩ yambĩrĩirie bũrũri-inĩ guothe. Mũbango wa kũheana njanjo ĩyo kũrĩa Kiambu ũkinyĩte ha? Twambĩrĩirie kũheana njanjo ĩyo kũringana na ũrĩa twahetwo protocol nĩ Ministry ya Health. Tũkĩambĩrĩria thibitarĩ igĩrĩ, Kiambu na Thika, no nĩ ũndũ rĩu rĩrĩa mbere president atanathecwo andũ nĩ maregucagia matirokaga. Tũrarĩ na station igĩrĩ Kiambu na station igĩrĩ Thika, no konaga atĩ nurses nĩ maraikara hau matarĩ na andũ maroka. No rĩrĩa maũndũ mau macenjire kuma Friday, rĩu tũrambĩrĩria kuona andũ nĩ mambĩrĩria kuomokerera thĩinĩ wa thibitarĩ, na tũrambĩrĩria kũ decentralize. Rĩu ũmũthĩ tũkĩaria twĩna unit 12, o sub county ĩna level 4 hospital ĩrĩa ĩraheana njanjo, na kuma rũciũ nĩ tũrongerera ikorwo i 20, tondũ sub counties imwe nĩ nene, tũkorwo twĩna 20 units. So far nĩ tũheanĩte njanjo 8,000, 8100. Twĩna njanjo 13,000, 13,000 vaccine doses. Koguo twĩ nĩ tũkĩrĩtie nuthu, koguo na tũkĩongagĩrĩra no mũhaka tweterere njanjo nĩ igũka. Ũcoke ũririkane tũrahũrwo ya mbere, ũcoke weterere kuma 8 weeks ũke ũhũrwo ya kerĩ. No so far nĩ njũĩ andũ nĩ marathiĩ magakora queues ciĩ nene, no ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ kaba ũkorwo wĩna raini nene gũkĩra ũkanyitwo nĩ COVID. No nĩ tũreka everything possible. Nĩ tũtũrainĩte andũ, tũtũrainĩte rĩu about 210 nurses cia gũthecana, tũ computer tũrĩa twaheirwo twa gũthecana, twa gwĩkĩrwo data, nĩ tũrarĩ tũnyinyi, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuongereirwo tũ computer 29 nĩ ministry. Koguo maũndũ mau no marathiĩ makĩongererekaga. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ moimĩre, of course kwĩna categorization ya atĩ nĩ health care workers kana andũ arĩa kana arimũ. Kana andũ arĩa me security, kana andũ arĩa mena mĩaka 58 and above. Noguo nĩ tũrenda kũrũmĩrĩra ũguo, nĩgetha gũtigakorwo kwĩna ngunganio kana maũndũ mangĩ matarĩ mega. Andũ arĩa anini mangĩkorwo magĩtigĩra atĩ njanjo ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ njega, ũngĩmera atĩa? Nawe gavana nĩ ũhetwo njanjo nĩ Niĩ nĩ ndaheirwo njanjo. Reke ngwĩre, rĩu ndĩna ndĩ thikũ ya 18 na nĩ ũrakĩona ndĩkĩrĩ oro mwega. Ndĩrona wĩ sawa. In fact, ona nĩ gweterera ndĩreterere we ĩngĩ. So about 18 days ago nĩ ndacanjirwo. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ unfortunate, tondũ kahinda karĩa tũrambĩrĩirie kũheana njanjo ĩyo nĩguo kũrokire controversies, maũndũ maya ma kũgucania ma AstraZeneca. European Union, makĩambĩrĩria kuga AstraZeneca nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩreka atĩa. Rĩu na ithuĩ nĩ twendaga mũno gũthoma na kũhingũrĩra ma station marĩa maraheana ũhoro ũcio. Koguo andũ aitũ nĩ mambire kuga, reke twambe twĩrorere maiguithanie, tũmenye ũrĩa maratwĩra. No rĩu ũhoro ũcio nĩ makirĩte, na rĩu nĩ kuga maroiga atĩ nĩ megũcanjana. Ona nĩ ndaigua atĩ Germany already nĩ yambĩrĩirie kwaria na Russia nĩgetha ĩheo vaccine ya Russia. Vaccine ici ingĩ ta Johnson and Johnson nacio nĩ iratuĩka available. Koguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ, kũrwara mũrimũ ũyũ nĩ kũũru gũkĩra njanjo, tondũ njanjo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete mũru. Andũ othe, ta rĩu kũndũ ta Israel, the whole population nĩ ĩtuĩkĩte vaccinated. Koguo ĩngĩgĩkorwo ĩ njũru, nĩ kuonania atĩ bũrũri wa Israel wothe nĩ ũgũtuĩka wiped out. Koguo ngĩra andũ matige maũndũ maingĩ. Ũyũ nĩ mũrimũ wa thĩ yothe, mũndũ oimĩre athecwo. Na thutha wa president kũhinga kaunti ithano kiumia gĩthiru, andũ aingĩ nĩ maranegena mũno makiuga gũtirĩ na irio, matirĩ na wa gwĩka, biacara ciao nĩ igũthiĩ thĩ. We ta gavana wa Kiambu County, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ woete ma kũgitĩra andũ a biacara na andũ a kaunti ya Kiambu? Nĩ tuonire Machakos County nĩ maeheririe nginya taxes. Ĩ hihi we nĩ makinya marĩkũ woete? Reke nyambe njuge atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ very careful na twĩmenyerere mũno, tondũ nĩ tũiguĩte nginya atongoria amwe na anene a kanitha makiumĩra kũhũra decision ĩyo ya partial ĩyo lockdown ĩyo ya counties icio ithano. No kũringana na, tondũ niĩ nĩ ndarĩ mũcemanio ũcio State House, kũringana na advice ĩrĩa yokire nĩ atĩ korwo tũtingĩekire ũguo, tũtangĩekire ũguo, tũngĩrakinya handũ tũgĩkinya April tũkorwo twĩna andũ 2500 arĩa maraadmitwo thibitarĩ o mũthenya. Already tũrerwo gũtirĩ itanda, gũtirĩ ICU, gũtirĩ kĩ. Koguo decision ĩyo no mũhaka ĩngĩrekirwo. Angĩkorwo ti ũguo, nĩ kuonania atĩ rĩu tũgĩkue tũgacoka gwĩka biacara rita. Koguo rĩ, twambe tũtige ũhoro wa siasa na tũtige kwamba kũrora maũndũ na njĩra ĩngĩ, tuone decision ĩno ũrĩa ĩgũtũteithia. Mabũrũri mothe, gũtirĩ bũrũri ũtekĩte lockdown rĩrĩa kwĩna wave ta ĩno. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ma gũsupport ũhoro wa biacara, na yes, nĩ twĩcirĩtie ũhoro ũcio. Nĩ tũrarora ũrĩa tũngĩhota kuongerera, tondũ maũndũ ma gũteithia andũ aitũ a biacara. No nyambe njĩre andũ a Kiambu atĩ kuma rĩrĩa COVID ya mbere, COVID wave ya mbere yambĩrĩirie, ithuĩ he measures twekĩrire na tũtirĩ twacicenjia. Hihi counties ingĩ nĩ iracokete, no ithuĩ tũtirĩ twacenjia. Andũ a thoko, hawkers, na andũ arĩa othe makoragwo makĩruta biacara ya mama mboga na kĩ, ithuĩ tũtimarĩhagia, tũtirĩ twarĩhia for the last 1.5 years. Ciringi iria twendi irĩhagio, ithuĩ tũtirĩhagia. Wa kerĩ, andũ a boda boda ũrĩa marĩhagio atĩ tondũ nĩ mapaki nĩ meka atĩa, ithuĩ tũtirĩhagia. Wa gatatũ, kũndũ ta dairies, kũndũ ta Gĩthũngũri Dairy na Ndumberi, kũrĩa andũ mararĩhagio iria rita ĩmwe, ũkaigua nĩ ararĩhio mbeca cigana ũna, ithuĩ tũtirĩhagia. Maũndũ mau mothe nĩ tweheririe. Ũhoro wa biacara, nĩ twarĩkanĩire na ene bar, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũ license bar, tũtiraicensĩte bar. Na mwaka ũcio ũrathirire twagirire na andũ a bar atĩ mĩeri ĩrĩa yothe yahingirwo, mĩeri ĩyo matikarĩha license, mũndũ akarĩha license mĩeri ĩrĩa yahingũrirwo. Ona rĩu ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkwambĩrĩria kũheana license, tũtikarĩhia ene bar mĩeri ĩrĩa matagakorwo marutĩte wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa single business permit. Single business permit nĩ tũrambĩrĩirie kũrĩhia mwaka ũyũ. No twaiguithanirie nao atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩhĩte last year ndekũrio, tondũ watho ũkoragwo atĩ okorwo ndwarĩhire last year, ũke ũrĩhe, ũrĩhe ya last year, ũcoke ũrĩhe ya mwaka ũyũ. Maũndũ mau mothe ithuĩ nĩ tũmaintainĩte matatũ na Matatu Association ya Kiambu. Nĩ ũĩ ithuĩ tũtirĩ twacokia watho wa 100%. Matũraga marĩhaga taxes cia 60% tondũ marakua andũ 60%. Koguo mĩbango mĩingĩ ithuĩ tũtirakoretwo tũmĩcoketie, tondũ nĩ tũrakoretwo tũgĩciria atĩ tweterera third wave ĩngĩũka. Wa mũico nĩ kuga atĩ ithuĩ twĩna kiti, nĩ twathondekire relationship na Kenya Commercial Bank nĩ na ĩgĩkorwo ĩgĩtũhe mbeca igũkorwo i 1.3 billion cia gũteithia small and micro enterprise, andũ arĩa mahũrĩkangĩte nĩ COVID. Na twaiguithanirie nao, twamera nĩ tũgũ subsidize interest rates. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ kũheo rũni, ekũheo rũni arĩhe 7%, ithuĩ twĩ county tũrĩhe 6%, na ndũgwĩtio security tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ security yaku. Reke ngwĩre, gũtirĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo me mega ma gũteithia biacara ciambĩrĩrie gũkĩra ta gũkorwo atĩ andũ nĩ maranda kũheo mbia. Twĩna mũbango na EABL. Wona mbaa ciatuĩka rĩu nĩ ikũhingũrwo, twĩna mũbango wa kũrũgamĩrĩra andũ a mbaa nĩgetha maheo credit by EABL, macokie mawĩra mao. Koguo he maũndũ maingĩ mũno ithuĩ Kiambu twĩkĩte, no nĩ tũra review, njuge ũguo, nĩ tũra review Finance Act itũ. Twĩna mũcemanio rũciũ tũrore tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tũngĩhota gwĩkĩra andũ aitũ, tũkĩmenyaga atĩ ona ithuĩ nĩ tũranindi mbeca, tondũ oxygen ĩyo nĩwe tũtirĩhagia andũ a COVID. Koguo oxygen ĩyo tũrarĩha 2000 tũkĩũria mũtũngi ũcio, nayo no mũhaka mbeca icio korwo iroima handũ. Koguo nĩ kũ balance, tũkũ balance kũrĩ andũ aitũ nao mahote kũigua. Niguo, na nĩ njũĩ andũ a Kiambu tiga maũndũ ma COVID nĩ marenda kũigua maũndũ mangĩ, na nĩ wega twoe riboti ĩno. Ũnyihu wa mbura na mĩmera gũtharĩkĩrwo nĩ tũtambi na nĩ gũtete mwĩhoko wa arĩmi a ndĩa gũkorwo magetha kana mahota kwaga kũgetha magetha mega mũthia-inĩ wa mwaka. Na andũ aya marahoya rũhonge rwa gũthuthuria tũtambi na tũrũgi rwa KALRO rũnyitanĩre na thirikari ya Kiambu nĩguo gũthondeka ndawa ya kũraga igunyũ ici, na oho mathuthurie mbegũ iria ingĩrica tũtambi twa wa tũtambi tũtũ na wagi wa maĩ. Charles Gĩkunga nĩwe ũtũreheire riboti ĩyo. Nĩ wega tũkorwo tũkĩreherwo. Ona itiurĩirwo nĩ mbura igĩrĩ. Mbura ĩrĩa ĩraura ĩrahe mwĩhoko arĩmi na ĩkamacokia mĩgũnda-inĩ, ĩndĩ maroragwo ngoro mona mĩmera yao, makĩria mbembe, cigĩtharĩkĩrwo nĩ igunyũ. Mĩmera yao ĩratharĩkĩrwo nĩ tũtambi tũtũ, na arĩmi marekũĩra atĩ ũnyihu wa mbura ya kĩmera nĩguo ũracũngĩrĩra thĩna ũyũ. Twahandaga mbembe ici tũĩ mweri wa wetatũ kana wa ĩ nĩ kura kabura, koguo twĩna mbura ĩmwe tu ĩrĩa ĩmerithire irio ici. Thutha wa kũmera mbura, mbembe ici kũmera, tũracokire kuona indĩ nĩ igunyũ. Iratonya mbembe-inĩ kũrĩa, na tũkageria, ona nĩ ndĩrageretie gũcaria ndawa, na rĩu ona na itirathira tondũ gũtirĩ na kĩ gũtirĩ na mbura. Kĩ ngirini ũguo gakĩona na kĩratonya haha gatagatĩ ũguo, gĩatonya gatagatĩ gĩgagĩthegetha, gĩgakĩrĩa kũrĩa. Rĩu mbembe ũkona rĩngĩ, ũkona nĩ yathiĩ yoma. Arĩmi a ndia matũire mahandĩte mbegũ ta ũrĩa matarĩtwo, na rĩu marona ta citaratwarana na rĩera rĩa itũra rĩao, na kĩrĩa marahoya nĩ thirikari ĩrũgamĩrĩre mĩhang'o ya ũthuthuria wa kũmateithĩrĩria kũmahe mbegũ iria cingĩtiria rĩera rĩa kwao. Na matũhe mbeũ ĩrĩa arĩo, tondũ rĩu tũthiaga nduka twa mbura yaura, ithuĩ tũthiaga tũkona o mbeũ ĩrĩa twĩgũra, na tũgakĩrwo gũra ĩno nĩyo ya mbura nene, ĩno nĩyo njega. Rĩu thutha wa ũkĩhata tondũ tũtikĩũĩ rĩ, no rĩu twacoka kuona rĩu maũndũ maitũ nĩ mahĩtanire. Mũndũ agakĩgeria njĩra ĩrĩa angĩteithĩka nayo kana angĩteithia, akĩrora kũrĩ ũkũrora ng'ombe-inĩ, kũrĩ ũkũrora ngũkũ-inĩ, o gũcaria o kĩndũ harĩa mũndũ angĩonera gĩa gũkĩrĩa. No korwo kĩrĩa Kĩrĩa tũngĩhoya mũno nĩ thirikari ĩtũteithie ũhoro wa gũtũcarĩria mbegũ ĩrĩa njega, tondũ ona ũrĩithia ũcio no ũrenda breed ĩrĩa njega. Arĩmi marauga atĩ itharĩkĩra rĩa tũtambi tũtũ rĩaturanĩrwo na wagi wa mbura ya kũigana nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra ng'aragu mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Na ta rĩu mweri ũyũ wena mbembe gũkũ ikoragwo inene hĩndĩ ĩrĩa mbura kwĩna mbura nene. Rĩu mbura nĩ ĩcereirwo. Ta mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tuonete ona tũtigethete. Gũkoretwo o wathiĩ wa cioka ciakinya haha ũguo ikoma. Na mbura rĩngĩ nĩ yurire mbura nene ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ĩgacoka ĩgacoka ningĩ ĩgathira. Mbembe ĩyo ndĩgũkũrĩte ũguo nĩ gũkorwo rĩu mabebe macio na no ũheire ng'ombe. Thengia ya rũhonge rwa rĩera kuga atĩ kwĩna ũhoteteku wa mbura nene kura ihinda-inĩ o rĩothe, arĩmi marauga atĩ no mahandire rĩngĩ na aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra mbegũ rita rĩa kerĩ. Ona twerwo mbegũ ya ihenya, tũtiũĩ mbegũ ya ihenya itũ nĩ ĩrĩkũ. Ũguo no mbegũ tũthiaga tũgacaria ĩrĩa tũgũkĩigua nĩ mbegũ njega nĩ ya, na nĩ ya ihenya, no tũtiũĩ kana nĩ itũ kana ti itũ. Tũngĩhoya usaidizi kuma gwĩ thirikari tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, nake mũrĩmi gũkerwo ndaunagwo guoko, na icio nĩcio thimo iria arĩmi kuma gũkũ kauntĩ ya Kiambu makoretwo makĩyũmĩrĩria nacio, nĩ gũkorwo kuma rĩera rĩacenjia matikoretwo makĩamũkĩra magetha mega mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa rĩu mareciria thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra nao nĩguo mathuthurĩrio mbegũ njega ĩrĩa ĩkũiguithania na rĩera rĩa kũrĩa mararĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gavana, mũrĩmi ndaunagwo guoko, mũrateithĩrĩria arĩmi atĩa? Ah, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na twambe tuge atĩrĩrĩ, kawaida ndĩia gũtihandagwo mbembe mweri wa ĩrĩ tondũ gũtikoragwo kwĩ mbura, no rĩu mbura nĩ yokire mweri wa ĩrĩ ĩkĩ na andũ makĩhanda, na mbura ya mweri wena nĩyo tũrerwo ĩgũka nĩ ũndũ wa period ĩyo ya kuma mweri wa ĩrĩ nginya rĩu mweri wena, nĩkĩo fall ĩtagwo fall armyworm. Na fall armyworm ndĩrĩ kũndũ gũtarĩ, no nĩ gũkũra nĩ gweterera ĩkoragwo yetereire. Ndĩrenda kuga kũndũ kũmwe tũhotete kũrehe varieties cia mbembe iria, tondũ problem ya ndĩia nĩ gũtuĩka atĩ mbura yuraga mĩeri ĩrĩ, 2 months only, mweri wena na mweri wetano, no varieties iria mahandaga yendaga mbura ya mĩeri 6. Koguo nĩ he varieties iria tũrehete na itikĩrĩ irakinyĩra andũ othe. Nĩ ngũtwara Gĩkunga, ndĩmũtware kũndũ kũmwe kũrĩa varieties icio itwarĩtwo. Ndiũĩ ekũregete kũgera kuo nĩkĩ, athiĩ oro kũu nĩgetha one varieties iria tũratwara kuo iramachua na thikũ 100 handũ ha mĩeri 6, no mũhaka ihandwo mweri wetatũ, kuma mweri 20 ũguo, rĩrĩa mbura yoka, nĩgetha ihũrane na mbura mweri wetano, nĩgetha nayo armyworm ĩgĩũka, na armyworm no mũhaka ĩhũrwo ndawa. Gũtirĩ variety ya mbembe thĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩ resist fall armyworm. Koguo andũ akwa nĩ megũthiĩ area ĩyo, nĩ tũkwaria na Gĩkunga andware kũu, na niĩ ndĩmũtware kũrĩa tũhandĩte mbembe iria njega, nĩgetha one program ĩrĩa twĩ nayo. Kuma next week nĩ tũkwambia kũheana mbegũ. Twĩna tani ta 100 na fertilizer 60 tons tũkũhe arĩmi arĩa, tondũ ti arĩmi aingĩ mahandĩte, arĩmi a mwena ũyũ wothe wa Kiambu, kuma Kiambu Gĩthũngũri gũthiĩ nginya mwena wa Rari, gũthiĩ Gatũndũ, gũikũrũka Gatuanyaga, gũthiĩ Ngũriba, andũ acio othe ti aingĩ mahandĩte, na nĩ tũkũheana mbegũ icio kuma next week. Andĩi arĩa matahandĩte, tondũ nĩ mahandire mbere, nĩ tũkũmahe varieties imwe ciĩtagwo haraka, ithiaga haraka ũkaigua nĩ irakũra within 100 days. Koguo maũndũ mau nĩ tũkũhota gwĩka. Na eroreri no marathiĩ na mbere kũria ciũria haha. Kwĩ mũndũ aretwo Grace Mwangi aroria atĩ what happened to Kiganjo drainage along corner 1 to corner 3 stage? Thirikari yaku nĩkĩ ĩreka mĩena-inĩ ya kũrora barabara? Na he ũngĩ aretwo Stephen Nyambura aroria barabara ya Kilimambogo ĩgathira rĩ? Okay, barabara ya Kilimambogo, kenyambĩrĩria ĩyo ya Kilimambogo, for the first time. Andũ a Makutano thĩinĩ wa Kĩrĩma Mbogo nĩ maronire rami. Matirĩ mona rami, matirĩ mona matawa. Kwaria ũhoro wa ma, ciana iroimagĩra ikoiga atĩ igwĩkĩra homework barabara-inĩ tondũ matawa marona throughout. Barabara icio cia gũthiũrũrũka shopping center ya Makutano nĩ irarĩka, no hena barabara ya thirikari na ngũpu nĩyo aroiga ĩrĩa yumĩte barabara-inĩ ya Garissa ĩkambata nginya Kĩrĩma Mbogo. Ĩyo nĩ ya thirikari nene na ngwĩciria nĩ cash flow supplementary nĩ ĩrapasirwo, koguo nĩ gũthiĩ na mbere. Ũhoro wa kĩganjo, ũhoro wa siwa, ona twĩna mũbango mũnenanene wa siwa thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, tondũ reke ngwĩre, Wangeci, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie areas nyingĩ kuma kĩganjo gũikũrũka gũka nginya Gĩthũrai, gũthiĩ kũrĩa mwĩhoko, nĩ ũhoro wa siwa na drainage. Atĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩthũrai nĩ ũgũkora tũreka siwa ya 12 kilometers kuma Kahawa Sukari, ũke Wendani, ũikũrũke Mwiki, ũthiĩ nginya mwĩhoko, 12 kilometers. Twĩna mĩbango ya siwa nginya kũndũ ta Juja, na Kĩganjo is one of the areas ĩrĩa tũgũkorwo twĩna project ya siwa. Na tukĩrĩkĩrĩria, mheshimiwa, no nginya twarĩrie ũteti hanini tu, mũrũgamo waku igũrũ rĩa BBI. Well, oguo ndakwĩra, ithuĩ tũkoretwo twĩ na meciria me very clear, tondũ nĩ twarorire BBI na tũkĩũria nĩkĩ kĩho gitũ ithuĩ andũ a Kiambu, nĩkĩ kĩho ithuĩ andũ a Mount Kenya, na tũkĩona atĩ hena maũndũ thĩinĩ mangĩhota gũtũteithia. Nĩguo ndakwĩra atĩ Mheshimiwa Koinange twekire mũcemanio nake mweri 28 February, warĩ harĩa Mũcatha, na Mheshimiwa Karuma ũcio wonire akĩrĩra nĩokĩte all the way from kuma Homa Bay, kũrĩ andũ moimĩte nginya Kajiado, arĩa angĩ makoima nginya kũrĩa Kakamega, mokĩte mũcemanio ũcio. Na ithuĩ tũgĩkorwo twĩ very clear atĩ tũrona BBI nĩ ya gũtũteithia, nĩ ya kũhota kuohithia ũteithio ũrĩa tũkũheo nĩ national government into the constitution, tondũ tũtiũĩ rũciũ gwakorwo kũhana atĩa. Na njugaga kaingĩ mũno atĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ nĩguo kire Farao ũtamenyaga Jothebu, na therefore kũngĩgoka Farao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtemenyaga Jothebu, tũgakorwo twĩyohanithĩtie na constitution atĩ nĩtũkũheo kũhota kũheo 35% ya mbeca ciũke gwitũ. Tũkoretwo tũtigĩtwo na thutha mũno. Ta rĩu nĩ ndona Kĩrĩnyaga makĩheana basarĩ, ũkaigua mũndũ nĩ araheo 5,000 kana 10,000. Kiambu no ũheanire 2,000 na mwana ũcio gũcoka athiĩ Mũgoiri kana athiĩ kũrĩa kũngĩ akahũthĩra tigiti 3,000, no wamũhe basarĩ ya 2,000. Nĩkĩ? Tondũ mbeca iria tũraheo itiraringana na population itũ. Next year tũgakorwo twĩ 2.7 million, no tũraheo mbeca ta twĩ 1.8 million. BBI ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhota gũtuongerera some constituencies. Ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ twene constituencies nyingĩ mũno, ikorwo i ithathatũ, na ĩcoke ĩtuongerere the 35% nĩgetha tũkorwo tũhanaine na andũ arĩa angĩ. Koguo ithuĩ twarora BBI ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa peace, tũtigie ũhoro wa gwĩkaga gĩthurano ũmũthĩ, rũciũ tũkaingĩra campaign, bũrũri ũhote gũkũra, tũkorwo twĩna kahinda ga gũkũria keki itũ ĩrĩa rĩu tũkagayana. Koguo ithuĩ tũkĩrora, it does not matter rĩrĩa tũgeka referendum, it does not matter what, no ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu meciria maitũ nĩ meciria ma Mheshimiwa Paul Koinange atĩ BBI nĩ njega kũrĩ ithuĩ. Ciugo ciaku cia mũico. Well, no gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ a Kiambu. Nĩ tũrathiĩ through kahinda karitũ mũno, tondũ rĩu ũguo tũhingĩte, tũrahingire county, rĩu ũguo nĩ kuonania own source revenue itũ ningĩ nĩ ĩragũire. Ũguo nĩ mũĩ, ona mbeca iria tũraheo kuma national government, ta rĩu tũtihetwo cia January, na rĩu tũraingĩra mweri wena rũciũ. Koguo nĩ kuonania ona mĩbango ĩrĩa twĩ nayo no ĩrathiĩ ĩgĩcabaga. No ngamera atĩ twĩyũmĩrĩrie. Ũhoro wa COVID ndĩrenda kũmaacua na ndĩmere na ndore harĩa njĩre andũ a Kiambu, angĩkorwo nĩ mekũruta wĩra wao wa kwĩmenyerera, wa gwĩkĩra masks, wa kwaga gũthiĩ mĩcemanio-inĩ, kwaga gũthiĩ mohiki-inĩ, niĩ ndĩ gavana wa Kiambu ndĩ ready mũndũ ũrĩa mũrwaru kũmũtĩkĩra care, kũmũtwara thĩinĩ wa COVID center aheo rigiti. Nĩ tuongereire ndagĩtarĩ 30 ũmũthĩ. Na nĩ tũkongerera nurses angĩ 30 next week, nĩgetha mahote gũcope na ndagĩtarĩ citũ itikanoge. Koguo Mũrute wĩra wanyu mwĩmenyerere, na niĩ niĩ mwenyewe nĩ ndĩramwacua atĩ nĩ ngũhota gũ take care ya maũndũ marĩa mangĩũka manyitanĩte na COVID-19. Na nĩ tũkũrora finance bill rĩngĩ, tuone maũndũ marĩa tũngĩhota kuongerera gũteithia andũ aitũ nĩgetha matikakĩhũrĩke kĩbiacara-inĩ. Ngatho cia mwanya, gavana. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, na nĩ twakorwo na ihinda rĩega. Nĩ tũgagweta mũthenya ũngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti. Maũndũ nĩ maingĩ, no mathaa matiuma mwena witũ. Ngatho. Ngatho cia Thank you. mwanya Thank you very mũno. much. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ wa ũmũthĩ, tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ. Nginya kiumia kĩu kĩngĩ gĩgũka, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera ũtukũ mwega.